Ikugia mwana. Hey! Ijo wa edu.
ndĩrecirĩria ndĩronio na maitho ma roho ndandia kwenda ũmuona one ũcio nĩonga mũrebi nĩwarikana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũkĩnjĩra atĩ nĩ ndagiria kwĩra ndandia ũhoro wa kana atĩ nĩtũkwendia mwana wa Betty itharũ rĩrĩ ĩ mũgũnda ũcio mũgũnda ndagũrĩte handũ hega mũno ona mũno ndingiuga nĩ mũrĩmi mĩgũnda no ta ĩrĩa ĩngĩ rua ndeciria ũndũ nona wĩna kĩo gĩa kũrĩma ngũkomborera mũgũnda ũngĩ kana ngũgũrĩre mũgũnda ũngĩ ĩni ĩ ũrĩa ũngĩ wĩrĩga kũgũra mau ũyũ wa mau ĩ kabote iyo ndĩrenda kũrĩithia hiti rua ndingĩhia rĩngĩ rĩmwe nĩ ũthũkaga tondũ warĩrĩ hiti cia wĩra ũrĩkũ ũhũthĩkagia maũndũ marĩa me mbeca ngwĩra gũgeciria rĩmwe njũĩ hiti ĩkĩngwĩ hati kĩndũ rũa rwakĩo kwĩgoro ta rwa hiti ĩhĩ nĩ gũkũringana na nĩ hiti ĩrĩkũ tũrarĩrĩria tondũ nĩ hiti mũndũ kana hiti yarĩ ũhoro wa abici rĩuga hiti haina andũ ngĩkiugĩte ona icio citagĩkĩrĩithĩka wee nawe andũ nyonete woda india ciandũ marenda rĩrĩ njũa cia hiti nĩcio ithondeka iratũ ciuga citagwo gacabari buti na kĩ cithondekagwo na kũu serious kĩama biũ nawe nĩ ngwĩraga wĩ mũgĩ tigũthianga na nĩ ndoraga iratũ ici ngona atĩrĩrĩ hiti andũ nĩ ciendete gwĩkĩra hiti nĩharĩronya nĩ harĩ kĩndũ kagucanagia ona wewe iratũ cigana icio ciĩ cabari buti nĩ hiti na hiti nĩ wengĩ cikagucania mwĩcirĩrio mwĩcirĩrio ũcio waku wĩthĩ mũno njoe nĩ ngai very poor nĩ ngai ikarwo na akĩhe kĩo ũguo na ũĩ kũrĩma biũ ngwĩtĩra gĩtiri gĩa gũteithia aca ona wanjoro gĩa gĩbatiĩ kuma gũka na ndona atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kũrĩma ũguo ũcemania tharĩ ha gĩtiri tigana nake rĩu ũramwĩtia kĩrĩ kamũra nĩ ngwona ũramũria kĩ itũra kĩenda gũteithio ũka rũrĩrĩ rwaranga tokĩria tharũ rĩrĩ tokĩria rĩrĩ atĩ njũke ngĩthomaga ũkĩria gĩtĩ tharũ kĩmaka nĩ ũramũhara coru thikũ ici gĩtiri ndarĩranga ũgama straight ũrarega kũrĩma nĩkĩ warega kũrĩma nĩkĩ arakĩrĩma rĩu andũ ngĩrĩma ũkĩnjĩrire ndinde harĩa ngĩti-inĩ wĩke atĩa ũtũra ũngĩtire ũikarĩte ũkĩtire koteci ya gĩona ũnjĩrire njikare hau ngĩtaraga ngũkũ tokĩria rĩrĩ tokĩria rĩrĩ tamaka nĩ ũraharasi mwana ũrĩa ũngĩ na ũgũti wega ona hanini ũnjĩrire njikare harĩa ngĩtaraga ngũkũ mũrabi kuja ũka akadio wa mamu ũka tu nego kumana na fundi ta ũka ndiga gũtemere mamu negenaga ĩ ngai nginya mũndũ mami nginya rĩtare mũrĩu no ũnegenagie na rĩu nĩ kwĩyoga ngwendaga kwĩyoga ngenda gũkũria atĩrĩrĩ ĩĩ na ngai nĩ mwega tondũ nyuĩte kĩndũ at least nĩ ũkũhe ũhoro eko Betty niĩ Betty ĩkorwo ndĩmuonete rĩ no anga mbica-inĩ ĩrĩa ĩriko no ndũgathake naniĩ wĩ mwega mũno ũtanyuĩte ndũkwambi kũrema tũhũhũ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ rĩrĩa ndagũkorire haha ũkĩenda kwĩra thoguo ũrĩa twabangĩte atĩ nĩ tũkwendia mwana nĩ ũrakũrĩra maitho mau mamu akĩrĩgua ũrakĩnjĩra ũndũ itoĩ niĩ ndĩrĩa kwĩra ndandi atĩ ona nĩ atĩa twarĩti nake nĩ ona ndandi nĩ twĩrĩgaine ũkanukĩtĩkaga ũkwenda kũhũra you want to fight me mũrebire kũhũra aca ona kabarĩra wĩ mũrĩu nĩ ũkoragwo na ndwĩ na mũtwe mwega thaa ici neke ngũkwĩra na ngwĩra ũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ ũrerirĩbĩtie ũhoro wa mwana ũcio niĩ ndirĩ ho mami kwaria ma niĩ ndimwĩrĩte ndiaririe nĩte ndimwĩrĩte ma niĩ kwaria ma ũrenda kũndũithia mbara ciana atĩ mam ndahĩta na cũcũ karanja ma niĩ ndimwĩrĩte ona hatirĩu ngwetete na angĩkorwo nĩ mwĩre erĩtwo nĩ endu tondũ endu nĩ ndĩiguĩte makĩaria na njamba ĩrĩa ndagia bangi tondũ we nĩ ndagũkorire ha ũtigĩtie hanini na marigũ kũra thoguo tiga ndĩ mũgĩ atumia thaa ici mangĩthiĩ kũigua atĩ nĩ ndĩiga twendia mwana rĩ ndiacamba itũra igima na andũ nĩ mwendi mũhonoku ĩĩ no gũcamba ũngĩcamba reke ngwĩre ũndũ ũmwe na ngũkaniĩ
gukanio ndumwe ni urekire wega muno nuratiga kunyu at least ugakorwo we so back or once uhuthire muto tuhuthire kire uhuthire muto ni wetenera oh uhuthire todo nige sabio dikwenda ati nyina wae dwara ugire ara ugire na tukarie muno wega haha wo kamenya warie kinwa wari no we rugamaru ro kana mundu kagariria guthukie no aya edu e mu aya ungeithetie thayo thayo mucio we na thayo wa thaya ungeda ungeithetie mucio we na thayo yes kuhana atia mwatha ni arogucu kuma haha oguo nginya haha oguo ri ni mathiko urira haha oguo haha no hora dakiratu ru dakiura niki niko ma no athie no athie acha ici ire ne sitago official clothes sia mutungatiri ici ne sio official eni cheka ni thawaku riu ri in short ni niki gya kurehe acha mu kuona wega tutire tutie kuona wega atiri mu kuona uru tondu wabere wabio menyewe guku gwito kwina thina thina wake wona guys ni ndirakuhingurira ngi tondu mutu itwaira ni muthiu haya haya bochi to ni rorire ni una dokai kumugeithia ngeithia kuria muhiana ngiroraga kana mamu wanyu ari kuona wega baba wanyu beti inyuo the ngirora kana muri okwo wega turi okwo ndo tuhana nduma turi okwo wega ti nduma we ona demoken ne unamanya we dimenyaga we mokendu ni undakariire we murakaru ni undakariire ni dimenyaga na kuma njuke ona tutire tuonana Kogo dieka niko gicenjia muracieta swagi thiko ici ati ndo muracieta swaga ikati muhujia kiria gya kure ni kumenyaka turi okuo ii turi okuo ii ti handu turathie mathi ari okuo tadi ari okuo murevi ari okuo uri uthiete no muruti wa wira na tutie kuri athiete na nituramuhanga na no ndi akoro ugo ngona ta ingikuringa ruhi we to ndira go suspect ndu wake ni suspect ke beti dare kuo we nama kaya diete ku we nama ke we nama ndu kuri angikoro ari we leu ni ri ingikoro njoe atia ingikoro njoe atia we nama tiwe we tiwe kai we nama tiwe we ta komijeria mata ndu na mathira me mwena uyu acha ti nie na de, nona nenyitete kirikaniro na nie ndire maheni na ndi mutungatiri na ndire mitugweyo ingikorwo ngimutwarite kuna ni okeni ndire mutumia riu ni tonwa ni dai kwira andu acio uria mahana ri cheka riu nginya ndi kugeithia mamu ndo ange manene manene niki ndirenda kugeithia mamu ha ndi akwira guko andu ni ega riu ndumira muhunjia niki wageire kiharo kirita niki Wondo na mathina mak. Doejio ni maku. Bawa. Kora mathiku.